maciaro ma rurimi rwake koguo wirathire maundu mega ona uko ni uthinikanire he mundu woraga ngoro muno makiria inona wega no aranjira ngai ngawangeci auga hena muthuri oga ndire people no ngoro ngenetwe gwikare person auga atiri yaira matumaini no ndagagitha mecwari tondũ rwaki gutire ndi ngiukiraga ngerete uguo ndi woika ndimwe nimungionaga ndi na manyira ndiki koguo aya by the way andu matimenyaga uguo no ni nyendete guikara na tondu muthuri wakwa ti mutangathire na ti mutetire nyendaga ikare muturire wake na ni ngaikara muturire wakwa tingeikirio mahiga family ngima ni horo ama nigetha waikirio agokaga kurigiriria mwene agagikwira uyu ndukamake no gukwa yes God is good all the time we nawe no ukimenyekanite mutumia wako ye ona niire ona ke ni arute maria aruta na haria na ni ndute maria ndiraruta na haha ni tondu o mundu ari na wira wake na o mundu umireire haria kiuri ngoro ya mutangathire ngoro ihana ya politician na ya borithi acio ni makoretwo bakoragwo na roho ngozi gumu ono ngirumwo ari yo acio angi mati understand barigagwo utoforaga ati ona ukire mukaigwa mundu kwira ngai mawiro no ukuhota ukamwira na gutakiri undu mekite actually ndi urarumu no gusumaira urasima na mamahigari ni ngathi itu kabisa tugathi tobatirite ni hau ni sana nwega na nduga no yo kirumanaga no ego gicenji na ndwe marumanaga muno for no reason mudo at least irumitije mudo rumanaga akoragwo atari na ngoro yake ikoragwo jiro na ni ndimohagira ni ngoro yake ikoragwo jiro angi makoragwo frustrated na muturire tondu otoria turaugire ira ri nduri wona mundu ina V8 barabara thika rudia kirumana kana agikiria andu moko ati we unaenda aje ucio makoragwo mari matima ni kumahoera atiriri nigetha ngai amabatirie ni woka karaini mundu wa V8 ni gukiririria uri wona mundu wa V8 ona ni mahinguraga ngari tondu matiri na wuru na inyi maramuhoera mwambate mutige guikarira rami no ndrakiro tandu wa probox a probox ati amarugaga mundu urege marikaga murango kaigwa tari ngari waringa ndira matatu karibu kari ngari waringa na Subaru koguo ni wega mundu ni mwega twenjwa atiriri ndoigure ti DJ akiuga atiriri ndari ona mundu mutongura menori ogi makoragwo very busy makorwo na kahinda kanini muno ga ku achieve maundu mao koguo tukahoya ngai ona ithue tukinyie hau nigetha tutikana iguire mundu wiru kana turumanage ni undu wa kwaga kana ni undu wa ruo rwa ngoro hallelujah hau ne twatwarwo nginya haria tugaga riu ni gaturu ka mahoya ni tondu hau ni ta kiu ni kiugo twahunjirio ni tugie na ngoro theru ngoro yendete andu othe ngoro yendete ngai kiho ni muoyo tuhoya Thai thathia ngai thai thai thathia ngai thai ni twagutia mwene hinya wothe rucini rwa umuthi thengio ni mihumu ya muoyo thengio ni ugima wa mwiri thengio ni tondu wa thayu tuhete twaririkana na mwiroreri twamunena moko-ini maku mwathani nigetha muikarie na mumenyerere mabatara make mothe twamanena kurio nigetha matangikire ni tondu na hinya na uhoti twe muthenya wa kirathimo na no turiuga no wagiriire thai thathia ngai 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 thai oh yes thank you Jesus Obama ni kiareka Obama ri ni itemi riria anyitire hari gutigirira Biden ni ayukia utongoria wa bũrũri wa America na gwiciria ari tondu Biden ari munini wa Obama kwa ihinda ria wathani wothe tamu cieri cia Obama nake Obama thutha wa Clinton kuhotwo last time magikihorera no riu ni arakorirwo akiruta wira munene muno makiria na no arakorirwo nginya agitigirira na ni aratemire itemi nene muno gutigirira ni akinyia Biden thiini wa White House turakiona Biden ni mundu orare mumiriria muno na ni agitwikire riu ni gukoretwo na debate ya president na deputy president ugo Biden ni agikire mwena uri ungiura kiuga president ya kirori uri Biden ekire mundu Obama arekire Biden nake mwena ucio ungi ukauga atiriri andu makirore nake Biden wa gukuri one dekire kindu gitagwo politics that politics makirio thiini wa wathani ni etereire nginya magikirikia tamu yake giuka
koguo ndambirie uteti gatagati-ini ka Obama gwiciria ndeto no tutaririo ni tugukorwo tugitaririo makiri ageni ria twina umuthi tuherie kuhura mbica ya mundu ta Obama na Biden no horo wigie wathani uria twina guku bururi-ini muthenya wa umuthi no ni o toguo waiga ngoragwo gatagati na ndikona uru na mundu ni wega akorwo hari akoragwo ni njui ni uri handu no ndungikiuga ni undu wa mawira maku wira waku no ni rimwe ningithiaga uguo ngaigua ta oguo wauga bata ni thayu na mundu ndakana gutikana itwo thakame guku ni undu wa uteti tondu ni uru andu kwiyenda na uteti wa guku gwitu nduhana wako kwao ni wambabatirite ikiro tondu guku ni gukoragwo na andu makoragwo makienda nginya witangi wa thakame nigetha makioneke kana magakorwo magivictimize andu aria angi ni undu makihuthira ciana cia thini kabisa but uguo tigo tukwenda tugithie thiine wa COVID-19 statistics nawe nigetha ukorwo wikarite na ageni haria ni inyu mugututariria uteti uyu wa kuria kwa Biden uria kugwitu BBI ikinyite ha kabisa na ukorwo gitutwara mwena ucio ungi tukorwo tugikimenya uria maundu ma COVID makihana na kuria tuga kuri America kwina dawa ironekire na ni tugukorwo tugikimurika koguo no ruthina ni ati gukinya guku bururi-ini hota gukinyo next year mweri mwaka ugithira gucia twakorwo twahona ni ndaiguite hindi iyo kwina vaccine iguka na maundu megugiuka tumakiuga tukiambiririe na ateti mabe mathecwo mahona tuthecwo na ithuĩ but anyway tugukorwo tukirora ni undu mwega muno na ni kindu gia bata muno gukiona ati kwina dariri cia kuhona tondu ni undu gukorwo turagite mioyo kana andu makwite makiria magiri guku gwitu bururi-ini ti undu wa gutheka na ni turakiona ugwati no uragithie na mbere tugakihinyiriria andu ati mathie na mbere na gwikira mask na gwithamba moko na muno guku Nairobi tondu ni gukoragwo na andu ajuaji matige guthi kucemania makinyuanagira na makorwo matige kwaga gwikira mask ndio mego kinyua ati amatari na mask no sawa mundu ni keep distance no unyire haria ucio ngenyire haria mundu ni ahuthira kiria ahuthagira tondu ya thukira no gogiti guthukagira no keep distance ni tondu wahota gukindehereria mambagiriria me haraihu ma kama kuhaniriria good morning tuthithiire wa statistics nagetha tumenye COVID-19 etari atia bururi-ini guku niguo Kameme TV muthigi wa ruriri Good morning, otogwo ndakwira ni kirekaria gukorwo tukirora ministry ya ugima wa mwiri bururi-ini uria rauga mathabu ma COVID-19 oriri tuonete COVID-19 ni ukite ikirekaria keri andu aingi magathie na mbere na gukorwo makirwara na muthenya wa ira turari na marigitari aria maratwirire utige kuruthiriria bururi wa Tanzania tondu ni watigire guthimana tukorwo tukinyita baru thirikari tondu no irathie na mbere na gukorwo igithie na mbere na guthima andu nigetha gutigirira ati andu ni magikorwo magitangikirwo miturire yao tuthie thiine wa statistics iria irakionania ati muthenya wa ira kwa karungu rwa mathaa 24 kurari na andu 756 aria marakionanirie gukorwo na dariri cia COVID-19 kumana na andu 4,316 aria maragikorwo magithimwo rungu wa mathaa 24 undu ucio ni urarehire andu aria makire na murimu wa COVID-19 guku gwitu Kenya gukinyiria andu 63,248 na andu aria mathimitwo tuga kuririkania umenya ni mamilioni ma andu aigana tukoragwo na guku bururi-ini ugakiona ni andu tu 796,797 aria mathimitwo thiini wa andu acio 756 muthenya wa ira aria maronanirie gukorwo na dariri cia COVID-19 andu 730 no mwene a Kenya andu 25 ni akuma mabururi ma nanja tugithie na mbere ngagikuririkania uguo niguo guthiete na mbere 728 arwaru ucio makihon aria maraina murimu ucio andu 645 maragikorrirwo mari micii-ini kwao na andu 83 ni aria makoretwo makithie kana makirekererio kuma
mathibitari ngurani. Ngacokera ringi andu 728 ni andu aria mahoneire kwao miciini, aria marakoragwo makirorwo kwao miciini, kana andu aria marathiaga na mbere na kwamukira urigiti kwao miciini. Andu 645 ni kuma thibitari ngurani guku bururi-ini aria marekereirio, na andu 83 magakirekererio kuma kundu na kundu. Andu acio aria mahonete Ngai arogocwo magagirugamira andu 42,659. Andu 42,000 ni mahonete 659. Unfortunately, kana undu wa kieha ni ati andu 19 ni marakuire kumana na murimu wa COVID-19, maroma makwega kuraga, na undu ucio gakirehe andu aria makuite bururi-ini gukinyiria andu 1,130. Oh my God. Tugithie na mbere thiini wa rurenda o ru rwa ministry ya ugima wa mwiri ni kuonania ati andu no marathie na mbere na gukorwo makirwara, na muno andu magakorwo makiaga gukorwo makigitira, na andu makaigno, na tugakirwo muthenya wa ira ni marigitari aria turaririe nao ati ni ihinda ria keri, na ni andu ni megukorwo magikua muno, tondu namba ironania irathie na mbere na kuongerereka ti uria yambiriirie muico-ini wa mweri wa October, November. Ngathi ya murimu ucio irathie yambatirite, na kihonia no kimwe ni gwikira mask na gukorwo kwaga kukuhaniriria na gwithamba moko. Good morning, ngurugie ikereka riu ringi ria uteti, na nigetha tumenye bururi uregario ratia ja na thiini wa itoka cia Kenya. Ndugathie haraya, ndukaneire na ndukanemene, na no tugutonga in Jesus name. Ugo wakeigua no nginya indo cigioke nacio kaikirume moko ciaruma moko tukeira mate na njira iria kiagireire